Ona thengia ya gutarirwo indo cia migunda yao ni kamiti ya migunda NLC, makiria ma aikari 150 aria mahutitio ni waki wa demu ya Karimeno makoretwo magikara ta thwariga cia weru, thina munene wa gucerithirio kwa marihi ma migunda yao gukioneka gucingimania kioneki gia kuhingura demu ino. Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta akoretwo atanyitwo kuhingura demu ino atanarikia itena riake ria wathani, indi ngucanio ya marihi ma migunda ikioneka gwithegea, aria ahutie makionania kwa kuiganira na uria mihango ya kumariha iratabanio. President kuhingura agikorwo atiriri ungiaka nyumba no hingure itari ndiku nyumba yari kamundu etaga fatha kamurathimira nyumba ukora family yaku mugatonya kuu no itari ndiku ri no uke kuhingura nyumba itari ndiku. Demu ino twerirwo horo wayo kuma 2012 ungitara kuma hindi iyo ri ni miaka 10 riu irathira. Demu ni yakirwo na maundu mothe magikwo, no riu kiuria kiria tureyuria muno ni atiriri, kuma hindi angikorwo andu amwe tutire twarihwo ri turarigwo twi moko-ini mao. Matongoretio ni Charles Mbugua na uria mugunda wake wa eka 7 utari warihwo, aikari a matura maria marigiceirie demu ino maugite thirikari ikoretwo ikimainia gicande, aingi magitigwo na maratathi ma kuonania garama ya migunda yao. Ni tondu ni twari na mimera, ni twari na migunda, tukirwo ni tukarihwo na twanengerwa wadi tuikana nacio mihuko, turigagwo maratathi makoragwo me mawira uriku. Kai hihi twaheagwo mbeca cia kuria tondu aikonda heirwo milioni 1 ri ithatu igetigwo thiini ri ndakiheagwo icio cindeithie na kini ndariheire ciana thukuru na mutu, uguo thutha ucio ngako ndi mundu wa kurura. Amwe awadi ni nyandike na itire irarihwo, amwe matiekeire awadi, amwe matitarirwo migunda yao na mai ni turone ni manjitie kuingira. Koguo ni turoria thirikari ihakikishe andu aya ni marihwo. Aikari aya ni matetetie thirikari makiuga merekeire gutuika hoi ya toro, kuona ati mai demu-ini ino makiria kuhutia micii yao, aingi magitariria ati ni matiganiirie mihango ya urimi uria aingi mararorete iguru. Hindi o makiambiriria guthima migunda ino ni mokire na kugwitu tugwitu kwa rogongo biu na magithima hakuhi maita mana, na makia guthima tutiri twacoka kuigwa riboti ya muthemba ungi, na riu twacoka kura mai maya riu kura marorete ni mona kura marorete mere matigiti hani gukinya migunda-ini itu. Riu tugakirigwa atiriri mai maria magatukora ri ni tugateithika atia. Akiaria na njira ya mwanya, afitha umwe wa kambuni ya utambia wa mai ya Athi augite thirikari ni yambikite mihango ya marihi, akihoya aikari kugia na wetereri. Ona thengia ya waki wa demu ya Karimeno kurikirira, mugagayo demu-ini ino nduri urathira, aikari riu makihitana kwiru makini makiuga matikurekereria migunda yao nginyagia marihwo mbeca ciao. Handu-ini ha Kameme TV demu-ini ya Karimeno Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Mathew.